muno Peter Mugai ndo walifotio yaku nero ya tutirihera mohoro magitu ma ithariri mohoro magino na cihanda tha ithano cia rucini urathi na mbere na kwirorera Inoro TV no ngora muno rogi ni ukuona ati tafarira yake muri kana andu akimuri me standby ko turathi kuri thutha wa kahinda gatari coho. Ni ngatho nyingi muno na rucini rwega, karibuni sana thiini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Matanya makwa ati haria hothe muratuthikiriria kana muratirorera muri kuma ngongo ciothe ciumaga ruhuho muri thayu itago Michael Jengana o muthenya ni juga ni thayu ucio niguo twagirirwo ni gukorwo tukiiga thiini wa bururi uyu niguo bururi urugame. Muthuri urajeire bururi uyu ni witu na ciana citu. Karibu sana rucini rwa muthe turaririria undu wigie urimi wa ng'ombe cia iria, dairy farming, na gwa kahinda kanene ni tukoretwo twina maundu matiganite thiini wa bururi uyu. Arimi makorwo mahinyĩrĩrĩkĩte muno, ni tũrakinyĩte handu kaigua ati nginya iria rigikinyia ciringi 18 ciringi 19 tiriria mundu agũrĩirwo iria wega muno ni ciringi kĩbao. Kwina mawatho mangi magithiĩte na mbere na gũka na twacokeria minister ũrĩmi ngatho muno ni ndo amakinya maria thite agikinyukithagia thiini wa ũrĩmi bururi-inĩ uyu. Muthe reke twariririe ciegie iria. PS Nyakera, karibu sana. Asante sana. Twirigaine nawe haha tukeria cia majani na ngare kiumia githiru ni igire ni kimwe githiru ni igire thiru. Karibu sana na ndikani unyoneire mundu gwitwo Kagombe hande Gigi ni twaritie nake ndiraigua uhoro ucio wa macani akiwiciria muno na agatetera ona arimi muno kwaja guko Kiambu ri haria Thitari ni akoretwo akirora uhoro ucio muno. Wacemania nake mungeithirie sana. Nigumungeithia. Karibu geithia eroreri. Asante sana na reke nyambe geithia eroreri othe aria maraturora kuma ngongo ciothe na muthenya wa muthi maingi tukoragwo tukiaria cia kahua na macani na no mwaka uyu turaugire ugukorwo mwaka wa arimi ko tukwaria ciothe cia arimi na nikio muthenya wa muthi tukorwo genete gukorwo turaria cia iria tondu iria actually tukuheo details makiria no milioni 2 aria makoragwo makiga ng'ombe cia thiini wa bururi na in terms of even GDP ikoragwo 12% ya GDP ya Girigasha. Koguo ni urimi no kuria wa ng'ombe cia iria ni ukoretwo ugithii na mbere gukura na gutherema no arimi acio bado ona magakorwo ni ahinyĩrĩrie na kiria marona muhuko ni kinini no ingi muno urimi wa iria muno ti cartels cieko cirio kuo no muno ti cartels cartel urakora ni thirikari yo yenyewe iyo ni cartel iria nene muno koguo kuna regulations cira neaniro ni minister ici nyanya araheanire last week ni cio tugukorwo tugikiaririria koguo ni njega at least ni turona ni turagia mwerekeo. Asante ngatho nyingi muno muruti Alex Gathi, karibu sana. Thank you. Tutirigaine ria twaina jamba ya wira wari kumuthi ni undu wa maundu matiganite no nginya twikorwo tukiruta wira na shift o mundu. Yes. Karibu na ndakonderwo ngugeithie muno ni Njoroge. Njoroge wa Githinji ni murata kwa. Ajira mbere. Yes sir. Mucio ni yes sir niguo tugeithanagia. Mucio otugino tana genaga muno ndi guku. Asante. Ndakigwa genete muno. Yes. Kwanyu niki mwatukiria o kigeithagia eroreri rucini ruru? Thengio muno gwitu ni Teto wa Mburi kuria kwa Muhoya ndohetagwo Gatumbiro na kwina mbura kwina thayo no ngikiumire guku Nairobi koragirwo guku Nairobi ndakena guka guku mucio tugino tana na geithie eroreri ya kimuri ndimere bururi ni mwega bururi uri moko-ini mega na tucokerie Ngai ngatho tondu ona murimu uyu ni atumenyereire na nikio twina hinya wa mwiri na njoke ngeithia arimi othe iria thiini wa Kenya na andu aria othe ma processaga iria what we call the milk processors na regulators Kenya Dairy Board na nginya Ministry ya Livestock
mageithio the ini na tukiaria cararũkũ twarie cararũkũ na reke twanjĩrĩrie hau ha kwaria cararũkũ ririkana mwĩroreri witũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria kĩũria o gĩothe rũcinĩ rũrũ twĩna ataaramu amegiĩ ũrĩmi ũyũ thĩinĩ wa studio namba itũ ya SMS nĩ 2248 ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ na njĩra ya mitandao ya kijamii no wĩingĩre kũrĩa Facebook Mike Njenga kana Michael Njenga tukorwo tukiaranĩria rũcinĩ rũrũ ũria kĩũria kĩrĩa ũngĩenda kũũria ĩno nĩ tabarĩra yaku nĩkĩo twĩ haha Alex kwĩna maũndũ maingĩ mathiĩte na mbere no tereke twanjĩrĩrie kuma harĩa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria anjĩtie nĩ mũndũ mũgiũranie mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo agatwarwo igũrũ kwĩ kũndũ nginya twĩrĩga o bũrũri ũyũ nĩ kwĩ kũndũ kwana itũ iria twĩroreire na maitho na nĩ gĩgĩkũyũ nĩ mũgiro gũkorwo mũndũ agĩita iria tugakora nginya iria no rĩraitwo o bũrũri ũyũ tondũ gũtirĩ market nyingĩ tugakinya handũ tugakora atĩ o bũrũri ũyũ gwĩ kũndũ andũ arĩmi iria maragũrĩrwo iria rĩao na ciringi 18 ciringi 19 ta tũtware karũgendo karĩa mũrĩmi wa iria agereire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nginya harĩa rĩu tũrĩũka tũingĩre mawatho maya merũ. Thank you bwana Njenga nĩgĩitire na ndumo tondũ ũrĩithi Kenya nĩ ũkoretwo wĩna thĩna na ona ũngĩũria bwana PS onake ndagĩkorwo ataigĩte ng'ombe na ũrĩithi wa ng'ombe ta rĩu tũngĩrora thĩinĩ wa Africa nĩ producaga 5% ya iria rĩothe rĩa thĩ rĩu nĩrĩo iria rĩa tũproducaga na within the sub-Saharan region 5% of the global milk kwa ithuĩ twĩ Africa tũkoragwo na ka 5% and within that 5% of the global milk thĩinĩ wa sub-Saharan Africa nĩ tũproducaga 30-40% ya iria rĩu of which out of that thĩinĩ wa Kenya nĩ tũproducaga 30-40% ya iria rĩu the sub-Saharan Africa gũkuo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ũguo bona PS yauga is about 12-14% GDP ya ngirigaca na nĩ providaga employment na arĩmi hakuhĩ milioni 2 is about 1.8 to 2 million arĩa masupportagwo nĩ iria bwana Njenga ona arĩa marĩ mbere itũ ta Dr. Gikonyo Professor Wangari wa Maathai mathomithirio nĩ mbeca cia iria na nĩ mathomagira nginya macukuru ma goro koguo aciari acũcũ acio na aciari aitũ nĩ mahotete gũthomithia cukuru cia goro matugathoma nginya university na iria yeti ng'ombe ĩyo yarutaga kilo 8 nginya kilo 15 cia iria no mũthĩ ũyũ ũrakora the cost of production ĩthiĩte igũrũ mũno kũhota kũproduce iria cost ĩyo nĩ ĩrathiĩ igũrũ mũno rĩu handũ ha twĩcirie tũkorwo tũrathiĩ na mbere tũracoka na thutha mũthĩ nĩ wega kumwo nĩ ũgo na kumũkania ndeto ĩno tondũ igĩrĩra mbũgũ ciothe haha reke tũcigĩrĩre tondũ rĩrĩ tũngĩaga kwaria nĩ kwendana gũtirĩ mũndũ ũtararĩra thĩinĩ wa Kenya mũndũ kana nĩ mũrĩithi wa iria kana nĩ milk processor kana nĩ mũndũ ũrĩa ũrendia iria othe nĩ mararĩra tondũ profit margin irathiĩ nyihĩte na biacara ĩno irathiĩ hatĩkĩtwo na very soon twaga kwĩmenyerera in the next 10-15 years Kenya tũgũkorwo twĩ net importer wa iria na kũrĩ andũ mangĩenda gũkorwo kũhana ndikwenda kũgweta some of the people mangĩkorwo magĩtũ drive ũguo no marĩ nja ya bũrũri no mende Kenya ĩhane Nigeria importaga 2 billion liters 2 billion worth of dollars ya iria ndĩrĩ hana mũtu dollar billion igĩrĩ $2 billion worth ya iria rĩa mũtu na in fact ndĩna client nginya Nigeria ku and we are trying to reverse that and I'm working with a group ĩtagwo Kodolan ya Nigeria Kenya twaga kwĩmenyerera twaga gwĩciria outside the box tũte nginya ithandũkũ rĩu rĩtagwo box ĩyo tumeikie nja twĩcirie na tukona kĩndũ gĩtagwo paradigm shift no nginya mũndũ wothe aige ng'ombe ũcoke ũmenye Kenya nĩ signatory ya different treaties na bwana PS nĩyo ũguo tũrĩ East Africa Community tũrĩ ECO tũrĩtagwo teno ya COMESA tũrĩ ĩno ĩrasainirwo mũthenya ũngĩ Africa free trade area nayo twĩnayo so we are in a globalized market tũngĩtuĩka atĩ mũrĩmi wa iria arĩhwo ciringi 40 kana 50
ni tweherera thoko ya the global market koguo tubatie twiciria atiriri tungi produce reke nguhe point ithatu kana inya iria ingituma industry ya dairy Kenya irugame kindu kia mbere ni twiciria tukurwa the cost of production todo it is too high very high urakora murimi wa iria ara produce iria na shilingi 25 ginya shilingi 40 litemwe cost of production ginya shilingi 40 una kule mathia ginya 42 Christian kingombe hizi cost of production kindu gia keri the quality ya iria ritu ni njuru the somatic cells the bacterial count nyamu ingi twitaga aflatoxin kwa je ruwe niwe tumite ginya cancer levels ithi iguru nyamu ingi twitaga ginya antibiotics ugakoraga uranywa iria rina antibiotic residue koguo na wathi guthecwo kuria Karen ri kana kuria Nairobi hospital ugakorwo we already mwiri waku ni umenyerete antibiotic ya ng'ombe which has a broader spectrum riu ri igakorwo iria riu ri rina tumaundu tu riu koguo iria ritu ni kubatara rithere iria ritu ni kubatara cost of production icoke thi tucoke twicirie production system iria tu producaga nario iria ritu ta uno igwa twina arimi 1.8 million farmers no ginya arimi acio makoro uguo ungirora trades iria ingi na kuria thi cia nanja ndirarorire trades America arimi mokite manyihite from millions to now about 30,000 farmers arimi makanyiha no iria rikongerereka na quality ikongerereka na profit margin ikongerereka no tuikire tukinye hau twari uguo. I remember in one meeting the former PS wa livestock etagwo professor neitwa yake nirariganira ndamuriria atiriri no ginya mundu wothe arithie ng'ombe akijira but we have to protect livelihoods no rukiuria yakwa ni atiriri livelihood ino tura protect ri na andu ginya ng'ombe iria andu mena cio tha ici iraria mihuko yao ri are we protecting livelihoods dairy meal ri thoko tha ici ni poor quality na kuri kindu gitagwo standard act ketwa tigire kweni for standard act ri nigetha gukorwo inputs iria iri thoko ndiwoma iria iri kuo bona PS ni poor quality dairy meal dekinyitie 18% crude protein dekinyitie energy 300 kilocalories koguo rire urenderia murimi dairy meal utakinyitie protein ya iguru ri ni kuminia huthire dairy meal nyinge that means the cost of production goes high rire urenderia murimi dairy meal kana concentrate itakinyitie ikiro ri urauga ahuthire indo nyinge at higher cost kwa mwisho uhoro gakora atiriri murimi ucio arahuthira produce iria yake at higher cost dunie igirora intervention imwe thirikari ibatie role the quality of inputs especially cia murimi wa iria twambiriirie na dewormers tucoke na alkali sites dawa ino ya guthambia nguha tucoke tuingire dairy meal na concentrates ni cia maize jam iroka itakinyanirie ikero ciuira aflatoxin cikite ginya kicking na ciina molds na nicio turahe ng'ombe citu igacoka ike reduce fertility ukorage murimi arahe mbegu maita 5-6 ng'ombe ndingigwatia ntakugwatia and that is a cost of production rura ikora atiriri murimi uyu ri ndarahe ng'ombe enough protein to ndage afford na iri kuo ni poor quality ndire na energy ng'ombe nginya cumbe uri low quality koguo ri ona agacoka agahe cumbe munini ng'ombe ndingiruta muruke riu aritira agita veterinary eke synchronization na hormone that is a cost ng'ombe no niregire kugwithia thigira that is a cost agita veterinary agucie ng'ombe no nire kuginya double insemination undo semen irekirwo ria mbere na igacoka igekirwo ria keri iretwo double insemination kana ageka insemination kiroko na hwaine and you see ni arari hacieri na ni arihire haria synchronization igithecwo hormone na ni arihire haria kiguithia thigira na ng'ombe no ni aregire gukira ni undu wa kwaga calcium koguo ri no ginya getire veterinary athece ikorwo na aromatic calcium so at the end of the day ukakora atiriri bwana Njenga gutire murimi uri hega tige thomo toni ni ngoretwo na arimi mathomu muno ma professor na ange mari iguru ti unene-ine thirikari-ine ti unene wa besha one of my clients is a billionaire listed in Kenya ti unene uriku ona ti murimi ucio uri gicagi gwitu gatumbiro kana haria hange uriithi wa ng'ombe ni turite na tukwenda tucokie rwe mukaro mwagithio muno ni muthuri gwitwo Gatere
producer munene muno o maundu maya megie urimi ndamuona murata kwa muno na hari to maundu idea ndĩreciria nake tũgũkĩmĩona ũrĩa gũthiĩ oya gũteithia arĩmi yes nyakera he ũndũ mũthuri ti gathi ari ũhoro waguo wĩgie cost of production rĩngĩ tũgĩtuĩkania bũrũri tũgĩthiĩ kũndũ na kũndũ ma biacara-inĩ citũ ũgathiĩ ũgakorana na rori nyingĩ mũno irauma Uganda. Rori ici rĩ cithiĩte kũgĩra irio ona he arĩmi aingĩ mũno a Kenya maumĩte gũkũ mathi magakombora mĩgũnda Uganda. Kũu nĩkuo marathondekera mĩtu yao makĩrehaga gũkũ. Turehe tũrĩkinya rĩ ha gũtuĩka atĩ no to depend no twĩrũgamie ithuĩ enyewe ta a Kenya. Cost of production yathirĩire yarũgĩire gũkũ atĩ mũrĩmi lita ĩmwe ya iria ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kwendia one kabeca gake aram produce na ciringi 40. Actually bona jenga tukiaria uhoro uyu wa ona tukirora regulations tondu cirakiuga thogora uria murimi agirire gukorwo akiriho the minimum riu ni rasetirwo na ciringi 33 koguo na iroragwo o mieri 6 makamĩcenjia no thina uria munene ni ati arimi acio aria aingĩ on average mahũthagĩra kĩndũ ciringi 40 o ũguo twerwo nĩ bwana Alex agũthondeka iria rĩao koguo no amarĩha 33 kana marĩhe 40 bado mbeca ciao gũtirĩ mbeca marona ndacoketie wacoka warora arĩmi arĩa aingĩ on average makoragwo makiruta ng'ombe ciao ikiruta lita 4 cia iria na ukirona na cost ya production iyo ũguo rĩ ugakora lita 10 ni ho break even ng'ombe yaku itakuruta lita 10 agutie kindu rona na arĩingĩ more average ni lita 4 he ng'ombe ona inturaragia na muthuri witagwo Njire mwene Mountain Fresh wa kuria kangi maira na ni aranjiraga actually family iria nyingi average kuria cirehaga lita 5 na nuthu factory yake na ti ng'ombe ĩmwe acio nĩ mũciĩ wĩna ng'ombe 2 ng'ombe 3 na marehe lita 5 koguo kona ng'ombe ona imwe ciraruta lita 2 koguo na tukirora uria mũrĩmi ararĩhwo kĩrĩa gĩ bata mũno nĩ kurora cost mbeca ici cia arĩmi nĩ ha irorĩra na nĩho ngugaga thirikari nĩyo cartel ĩrĩa nene mũno ukirora ni uhoro wa feeds o ũguo twerwo nĩ bwana Alex thogora wa irio cia ng'ombe na koguo thogora ũkaga igũrũ nĩkĩ mbere gũtirĩ na commercial rĩu ĩrĩa ĩtagwo commercial fodder atĩ andũ arĩa mathiaga magathondeka fodder na njĩra nene nĩ ũndũ wa economies of scale thogora ucio wa fodder ũgoka thĩ rĩu ukihũthĩra ta example ya kũrĩa rĩrĩa tuna kũrĩa galana kulalu ũgĩkwo tũgĩkũria mbembe nona mbembe ta icio rĩ nĩ ikoragio nginya mĩgũnda itũ nĩ ikoragio kũrĩa Transmara nĩ ikoragio kũndũ kũingĩ ko handũ ta hau hathondekirwo tondũ irrigation nĩ ho gũthondekwo silage kana irio icio cia ng'ombe ĩyo nĩ gũthi kĩndũ ta season 3 handũ ha season 1 ya gũkũria irio cia andũ koguo ĩyo at commercial level tondũ cirakũrio kwa ũingĩ then ũrore arĩmi magũraga atĩ rĩu tarĩ hĩndĩ ndĩrarĩ mũciĩ kũrĩa kuona cũcũ kiumia gĩthiru kiumia na ndathiĩ na ng'ombe 2 na ng'ombe icio 2 aragũra bales cia hay no agũrire ta 10 agatũmana igoka na nduthi kuma harĩa kĩrĩa-inĩ cigakĩhũthĩrwo kahinda karĩho no tondũ wa kũgũra na o icio mbĩrũ 10 kana nyamũ nini mũno rĩ bei ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ mũno no korwo nĩ tũthondeke value chain ĩyo nĩguo gũkorwo nginya na cooperatives na wĩra wa cooperatives ici nĩ gũthi kũrĩa Naivasha Rimũruti na kũrĩa kũngĩ ikagũra hay cia arĩmi acio othe a area ĩyo na ikagũra na thogora mũnini ya nĩguo rĩu ĩgoka ĩkamarehera ya so he bata tũrore value chain ĩyo yothe kuona hana na hana nĩho mbeca
cirorira tondu mbeca iria nyingi cirorira njira-ini ya irio cia ng'ombe. Niĩ nĩ ndarimaga ng'ombe, ndina ng'ombe cia ndĩri nyingĩ mũno harĩa hakwa Sabasaba harĩa Kamahuha, na ena kĩndũ o hakuhĩ 70 ng'ombe. No ndeka mathabu ma irio cia ng'ombe na iria rĩrĩa ndĩrona, tondu o mweri o muthenya ndakoragwo na kĩndũ rita 500, na o mweri nĩ ndakoragwo na loss ya 200 on average. Rĩngĩ cikaingĩ ngakorwo nĩ 300 ciora o mweri, ngiuga reke nyendie ng'ombe ici. So koguo hau niho rĩu twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora cost ya production. Ũgacoka kerĩ ũkarora ng'ombe ici rĩ, iria rĩrĩ iraruta inini mũno rĩ, nĩ ũndũ wa nginya mĩrimũ na breed ĩgakorwo ti njega, breed ĩno ya ng'ombe. Na mũrĩmi ndangĩhota ku access veterinary services ũrĩa tene kũrĩa 80s ndĩraririkana ndĩ mũnini mũno nĩndonaga tũ Volkswagen tũnini tũgĩthiũrũrũka kũrĩa Mũrang'a, twĩna agriculture officers, na tũ nĩ twacenjirie nginya breeds cia ng'ombe cia kuma iguku na ng'ombe ici cia cigĩcenjia tũkĩreherwo Frisians na ng'ombe ici ingĩ. No nĩ wona o ũguo gũthiĩte extension services icio nĩ cieheririo thĩinĩ wa value chain. Nĩguo nguga twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora value chain, na koguo tũngĩcokia ũhoro ũcio wa veterinary services nĩguo ikorwo ikĩhota ku access nĩ mũrĩmi. Nona tondũ ng'ombe yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩonwo na wakorwo nĩ rita rĩmwe he mweri. Nao veterinary rĩ angĩmenya niĩ ndĩroka kwa Njenga, arabu thiĩ kwa Alex, arabu thiĩ ndĩna mĩciĩ 3 ndĩrathi kuona area ĩyo, koguo nĩ ngũmũrĩhia goro mũno. No ingĩmenya ndoka ruti ĩno gũtirĩ mũciĩ taragera, ndĩraingĩra mĩciĩ yothe wĩna ng'ombe, rĩu handũ ha kũmũrĩhia 1000 kũingĩra gwaku rĩ ngũkũrĩhia 100 tondũ ndĩroka mĩciĩ mĩingĩ. Koguo he bata rĩu cooperatives icio cithondekwo na ciongererwo hinya nĩguo ciambĩrĩrie kũrehe ĩrĩa twĩtaga enterprise model ya veterinary. Tondu thĩna ũcio mũingĩ wa ũrĩmi ũcio, ona tũngĩongerera tuge mũrĩmi arĩhagwo ciringi 50 kana 100 he iria, bado thogora wa gũkũria wa gũthondeka iria rĩu ũrĩ igũrũ mũno. Tugire ũmũthĩ nĩ Cararũkũ Alex, he mũthuri mũrata wakwa wĩtwo Edwin Kuria, nĩwe ũkoragwo treasurer kũrĩa Kupet kwanyu Mũrang'a, na aranjĩra arĩ na ciringi milioni 1 akianjĩrĩria ũrĩmi wa iria, akauga I have already abandoned the project, it is no longer profitable. Na haha nĩ ũndarigwo atĩrĩrĩ, andũ aingĩ muno no igua tũracemania na marori kuma Uganda marehete irio na gũkũ, mũrĩmi nake agagĩkorwo aikarĩirwo no maũndũ, then nĩ tũrake need gũkorwo twĩna ũrĩmi wa iria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kweli Alex? Bona Njenga reke twarie ma na tugire kiugo Cararũkũ nĩ kũmĩnia atĩrĩ tumanukie ngoro tũitũrũre arĩmi raici nĩ frustrated. Let's be honest, nĩ arĩmi anini mũno marathondeka mbeca no ũrĩithi wa iria, na maũndũ marĩa maratũma mage gũthondeka mbeca nĩ maũndũ metagwo deficiencies and inefficiencies mĩgũnda-inĩ. Kũrĩ maũndũ mũrĩmi angĩka na one mbeca na iria rĩake rĩthiĩ igũrũ nĩgetha athondeke mbeca. Maũndũ macio rĩ, ta rĩu ithuĩ twĩ kambuni ya Tanorope nĩ tũthiĩte mĩgũnda mĩingĩ na tukahota ku identify, nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo dairy farm audit. Bona Njenga feeding nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa mangĩongerera iria, no toyo iki ngĩongerera iria. Kũrĩ maũndũ 10 ngũkũgwetera ũmũthĩ tuthiaga tũgeka mũgũnda wa mũndũ, either ĩrĩ investment nene kana ĩrĩ nini kana ĩrĩ ng'ombe ĩmwe kana ĩrĩ ng'ombe magana maigana, no tukahota gwĩka double milk production, iria rĩuma lita 100 rĩgatuĩka 200. Ng'ombe citũ itirakoma wega, koguo cow comfort, there is poor cow comfort. Ng'ombe irakomera ihiga igũrũ kana thimiti igũrũ, igakoma kũndũ gũtarĩ na rĩera,
igakoma kundu kwina heat stress, igakoma kundu kwina social stress, na igakorwo nginya mai itiraigania. Heat stress uramaanisha? Heat stress ni kumini ng'ombe kiugo giakitwo rera ritiracera, kuguo rera ria hiuha rikaiyura kuu thiini. Ng'ombe weka guthwo ni heat stress, ya guthwo ni heat stress reduce iria by 10%. Negorete migunda mingi ya andu anini ona andu anene mahingite kiugo, ona andu athomu mahingite kiugo. And me as a certified cow signal trainer, hari maundu matandatu nderirwo kiugo kibatie giki ndatirire Netherlands by Professor Jan Hansen. Alex, wathi kiugo karora maximum air circulation, no nginya kiugo gikorwo kina riera ndira karuhuho to rio thia kamutini ukaigwa kena karuhuho iganu ndirahituka. Yes, nigetha riri hiyo na miruke miuru ikakorwo ikiehera. Maximum feed, ng'ombe wefatie ko na irio throughout. Maximum water, ng'ombe wefatie ko na mai matheru matongereirwo kindu na makoro mariho. Na hari nyamu twitaga cows water point ratio. Hari ng'ombe ithatu ri ikorwo na kinywiro kimwe. Ndu thia kungi wakora ng'ombe 10 cina kinywiro kimwe, na kinywiro kiu kimwe kirekerwo mai ni mundu umwe. Mundu ucio enda kunoga. No menye iria ni 87.5% mai. Kuo ng'ombe yaga mai gutire hindi ri katia ireruta iria. Kuo ngi address water stress, o make sure water points ni ciingiha uria twauga, na ikoragwo na mai, na ikoragwo igithambio muthenya ni undu ng'ombe ndiendaga mata mayo. Iria riu no wongerere na ihenya uria kwahoteka. Ng'ombe ungicoka ikome handu hena manyeki momu, kindu twitaga deep dry soft material, kana ni mamuti ma mikima wikire ikunia-ini, kana ni mura, kana ni muthanga, kana no ngikiuga ni gukigura mattress. Ni andu angi marakigura mattress nigetha magie ngumo. Ndona ciho irarirwo ni no andu ara mena mattress ng'ombe ciao irare na mattress mucemani wa cibo na nimetagwo mageithanie. Riu mattress imwe iragurwo ni Prestige, na ndirakihura mattress no njega no quality ya mattress ya thiini wa Kenya rithi. Number 2, the cost iri iguru, ni kosaga mastitis ungia guthambia, na ni kosaga ironda guku miena, ukona ng'ombe iri na ironda. Riu eno akigia ngumu ati ng'ombe ciaku ikomagira mattress, no igwa ng'ombe ciaku ni gucafa iracafa nyingi no acitwarira nyingi stress yingi. Riu koguo ri ng'ombe ifatie kome 14 to 16 hours, not continuous, within mathaa 24, mathaa 14 to 16 ng'ombe ifatie korwe komete igicoke ikambi. Ni nyuire mai, nere irio na anywa mai na akoma, na ikagaga cycle kau maita 8 muthenya, ikaria ikanywa mai igakoma. That cycle takes about 2 to 3 hours. Igacokera ringi igithii uguo mathaa 24 ri ikomete mathaa 14 to 16. Riu ri concrete ri wongirwo kome miariro-ini no ukome tukomogima ungimenya urathi gukomera tomate thi tungi twakomagira twa iji imwe tene na muti waturitwo maita meri ukarwo indu kwamba kunyihanyihia hwai ukiambe ugithikagiriria inoro mathaa manyihanyihie ma ukoma. Riu nayo ng'ombe niguo ikaga. Na riria wona ng'ombe ni yarugama tumitaga waiting cow. Ng'ombe no ndiranywa mai ndikomete irugamite uguo, tumitaga waiting cow. Ino ni ng'ombe ri handu ni handu stage, ni kuraura kwina heho, ni gutukire ndui bathi ri ukari urio hau wetereire mwathani oke aguteithie. The dairy sector in Kenya ihana ng'ombe yo. Yes, hau niho tuli. Yes, riu ng'ombe ici ya ikara uguo igacoka igakoma handu horu, igacoka ikaheo irio njuru. Mahuti maria maingi turahe ng'ombe matina kindu gitagwo protein, kana protein iri thi muno, energy nayo iri thi muno. Cumbe naguo ri quality ya macumbe maria twina mo iri thi muno, tondu kwina shortcuts nyingi muno irahuthirwo. Ndo makahuthira cumbe magathondeka cumbe wa raithi, no gakorwo ina minerals iria ciagereire. Arimi nao magacoka makahe ng'ombe cumbe munini. Riu ona mahe ng'ombe cumbe munini, then igakorwo ng'ombe ina mathina maingi. Na ng'ombe ya gacumbe utihinde karuta muruke, kana iri koragwo na silent heat. Ng'ombe gutire hindi gathakara ukona irurite na kakara kega. Ng'ombe gutire hindi gakuhe iria riega. Ng'ombe gutire hindi kagwithia thigira. Ng'ombe gutire hindi ya ciaretaka urituraga ng'ombe we rithi. Kuo rikoraga atiriri ng'ombe no aromatic calcium irathecwo. Madagitari maitu namo magakorwo na with due respect, tono namwe twagithoma nao kuria Kabete University, Kabete campus.
na ndirakiuga acio akabete nio mekaga uguo no ukire na angi mandagitari nginya quacks taiu gikorwo ni mwathia na ndagitari na ni wamukuagira kimondo nawe witagwo ndagitari koguo nawe wagitwo ndagitari ndwaheo madege waheo madege ni uko akudunga ni wikire ugocithu thesha mai muno ku gathesha mai gathesha antibiotic uto eneriku misdiagnosis ni nyonete misdiagnosis nyingi muno and we are losing a lot of cows ng'ombe iria turarusi for the misdiagnosis ne nyingi muno wakora ng'ombe yumanaga thina kanini ng'ombe ringi ni kwayaga gukoma mathaa maria tugire 14 to 16 ndagitari akora ni ibire maguru ageciria ni murimu akamirecha cindano madagitari maige especially macio quacks aria mathomeire ni ega muno na ni marathondeka wega akwiga ati ari ndagitari ari munyini wa akuaga ndagitari ari deputy ndagitari ruo cio quacks maninite makunina industry manine na hari watho wokite wetagwo Veterinary Surgeon and Veterinary Paraprofessional Act watho ucio ni ukubatara urutithio wira watho ucio ni ukubatara ari muthuri murata wako ukora minister wetagwo Dr. Wango ni akubatara arore watho ucio to twathondekire I was part of that team yathondekire watho ucio na Kenya Veterinary Association na watho ucio ndurarutithio wira we have so many quacks nduga koraga mugunda one of the cost ici tugire bwana kwega uga kwela nyakera sorry auga ni ukakora that cost of production ya ligoro cost of production ya ligoro ni veterinary services the cost are too high for veterinary wale doke na gatuthi every day o muthenya kiroko hwaini no karaga utigira invoice iyo irarihwo na iria na githiti ha nyakera nayo rali horo wa extension officers aria mariku aria moka gokaigwa kwina extension officer uri ukakwire ng'ombe yaku uri kwina gicoro muno kundu gukuthondekera ng'ombe yaku twamirora kwina ndurahe kina guoya no abururukire tureciriria deworming na ki mawatho-ini maya mugi champion kana mukihuranira mawatho maya magucenjia dairy farming thiini wa bururi uyu ri ni atia mureka niki na ki mwikirite ku thiini na nuona nikio bwana jenga gugo horo wa yo model ya veterinary services todo veterinary thaici ni igoro muno he murimi tondu uguo bona Alex auga o hindi oka diaga gwitio ngiri 2 ngiri 3 waigua ndio ni atheco cindano iriku na wako wina ng'ombe 20 ni mariuka maito maingi tondu ni magukomendete gwaku so model iria ndirauga ni thiini wa cooperatives first ni toi girigasha ni devolved so mwena-ini wa county governments ni kurora uria extension services icio cingiongererwo na nginya veterinary services cirore uria cingikorwo cigithondekerwo thiini wa programs icio and then call on top of that cooperatives tondu riu nirona cooperatives nicio cirongania iria na cikiongania iria tondu cooperatives cia kinya iria kindu ditagiri 5 ni iragurirwo iria nginya na ciringi 45 kuma kwi processors ta KCC koguo cooperatives ni ciranyitana na takuria gwitu Murang'a koretwo na cooperatives nyingi koguo thiini wa cooperatives kungikorwo na veterinary services iria ciraheanwo ni cooperatives kuri arimi acio riu cooperatives ekera arimi ni turirengaga ciringi 1 he iria rianyu niguo mukorwo mukireherwo services cia veterinary ati veterinary ni urimenyaga o mweri ni kuri uka veterinary ukugera gwaku aga guka gwaku ni ukuria kuria na ni muranengire ciringi kai cirathire ku niguo ha uguo tuku kuona uria tungicenjia ng'ombe cikorwo tici cia kuruta ditainya uhoro ucio wa kurora nginya tondu moka ona ni makurora kiria ng'ombe ici iraria uguo bwana Alex auga the quality ya irio iria ng'ombe ici iraheo urakora brand ihurite mucere na makoro koguo gakora ona kiria ng'ombe ici iraria ti ati ni kindu tirio quality niguo tugakorwo o tugika uguo ri ni turahe murimi githomo kia
kĩũkũria wa ng'ombe icio cia iria tondu aingĩ mamĩkaga ta hobby ugakorwo nĩwonire gũkũ mũci hatie kaũndũ kangĩ ũreka ukauga thondeka kiugũ rehe ng'ombe na ng'ombe ici irarĩa mũhuko waku oguo tukugaga tondu wako uraruta lita 4-5 ri utie kindu urahota gũkorwo ũkĩona kwĩ ng'ombe ici koguo no icio ũhoro ũcio wa veterinary ni ukwenda gwĩkĩrĩrwo hinya makĩria and in particular oguo tu ningĩrora ũrĩa counties na thirikari cia county tondu ni county iria irutaga iria ni ciĩũĩ ti nyingĩ mũno especially gĩcigo gĩkĩ gitu gĩa central magire gũkorwo makĩrora ũhoro ũcio input costs no nginya cirehwo thĩ no ningĩ ũhoro wa veterinary ni ũndũ wa change ya weather patterns na climatic conditions ukona mĩrimũ nĩ roka nĩ raingĩ koguo rĩrĩa ng'ombe ici tarakorwo cikĩrorwo ni veterinary no guo ũkũri ũcio ũragĩa goro tondu rĩrĩa ũgeta ndagĩtarĩ hĩndĩ ũgetio 5,000-6,000 koguo nĩ kaba ũgũre gacaũ ĩyo ĩthecwo ndawa ĩthiĩ gĩthĩnjĩro na nĩ njũĩ no tũrĩkinya rĩu haha mbeca ici ciringi 34 nĩ kuga atĩa kana nĩ mũikaranĩtie na mũndũ ũgwĩtwo minista wa gĩthomo na mũkaranĩria no ndathikĩrĩria mũno ngakĩona tũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno arĩmi kana mareita arĩmi a ng'ombe cia iria no mũndũ ũyũ ndarĩ na ũmenyo ona hanini wakĩrĩigĩte ndarĩ na ũmenyo ona hanini we no ng'ombe iguaga nĩ kamagwo ta ĩho twarĩ nayo gwitũ yeyongaga ng'ombe mwathia rũcinĩ mwakora iria kanua nĩ atũmire ndigwĩciria no njige ng'ombe ya iria ever again so kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ mũrĩmi nake arĩ thoma rĩ ona tũgĩgakinya haha atuĩkĩte atĩ nĩ tũkũhe mũrĩmi mathogora mega arĩ thoma rĩ mũrĩmi ũyũ ng'ombe ĩyo yacinĩtwo kanua ĩgacinwo na panga ĩgekĩrwo kĩrengeri ngingo na rũcinĩ mũrĩkora nĩ yongire rĩu nĩ angenia kũrĩ ciĩyongaga na harĩ ĩngĩ njiguĩte ĩkamaga rĩu ng'ombe nĩ cibehavaga maũndũ different kũringana na genetic kana misbehave kana ingĩ no ĩngĩkorwo na stress kwĩna arĩmi atatũ bwana Njenga thĩinĩ wa Kenya arĩmi acio atatũ rĩ nĩ atatũ kũrĩ mũrĩmi ũrĩmaga nĩ ũndũ wa iria koguo feeding yake ĩkoragwo ĩrorete hau kũrĩ mũrĩmi ũngĩ ũrĩmaga nĩ ũndũ wa thumu no ndoĩ eciragia ararĩma nĩ iria no mahuti marĩa arahe ng'ombe gũtirĩ iria marathondeka no thumu mareka atĩa rĩu rĩkĩonaga kĩhuba gĩa thumu no gwĩka atĩa no kwambatĩra kĩrambatĩra no iria gũti nĩ acio maratwara lita 4 na lita 5 koguo ũcio nĩ mũrĩmi wa thumu na mahuti maingĩ marĩa twĩna mo thoko ũrakora rĩngĩ hĩrĩa rĩ thoko the quality ya hĩyo ĩrĩ thĩ kũraihu urakora mikori ĩyo nĩ mĩingĩ gũkĩra mathangũ marĩa marĩ hĩinĩ ĩyo ũgakora nginya mabebe mo arahe ng'ombe nĩkĩ kĩproducaga iria kĩrĩa gĩtũmaga ng'ombe produce iria nĩ maũndũ matandatũ kĩndũ kĩa mbere nĩ protein ng'ombe ĩngĩkorwo ĩngĩheo protein ya kũigana nĩ ĩkũruta iria rĩa kũigana ng'ombe ĩngĩheo energy ya kũigana nĩ ĩkũruta iria rĩa kũigana na ĩrute mũruke na ihenya na ĩkorwo ĩrĩ thaka na yage mĩrimũ ũrugarĩ umaga na nda koguo tũraria protein energy minerals na nĩmo macumbĩ ũhe cumbĩ quality ũkinyanĩirie ikĩro ũcoke ũhe quantity ĩrĩa yagĩrĩire ng'ombe ya iria tũmĩheaga gramu 200 cia cumbĩ ucoke ng'ombe ĩyo ũmĩhe maĩ ma kũigana ng'ombe ĩrakamwo iria ĩheagwo lita 100 nginya lita 150 no ũkoraga mũrĩmi arahe gatoka kanini hau akauga ngani aigania maĩ akamĩthimĩra maĩ ng'ombe ndĩthimagĩrwo maĩ aneyo nĩyo twĩtaga water stress ng'ombe ĩbatiĩ korwo na maĩ throughout ng'ombe ĩcoke ĩheo kĩndũ gĩtagwo dietary fiber nĩ ũndũ wa rumination nona rĩu maũndũ ta macio rĩ nĩmo matũmaga gũtirĩ hĩndĩ ndareke njuge atĩrĩrĩ harĩ kaũndũ kagwetwo nĩ mũtongoria haha ũhoro wa genetics yes
no ndugacikora gwako handu yes ng'ombe ciakwa ndroire ndatwara mugunda uria Yes. kuu nikuo iramanĩnjĩrwo yes we no tubeca wikagirio account-inĩ kana M-Pesa-inĩ na wenda guthi guciona ri ni uguthi wone mugunda hey na wona model teo ri iko iri perfect au ametariria tondu wona riu haha handu ha kagombe kau kamwe ri ucio ni cooperative yo kana investor ucio ri ni agia ng'ombe igana o rimwe ko gutire mwendia wa cumbi ukurega kumuhe cumbi na ngombo gutire mwendia wa brain kana dairy mill ukumuima then riu kuringana na rita iria ena cio hau ri ona bei ni akuhota kuheo bei nyandanduku ya njegega na riu kumania na hau wako riu ni uhoro wa veterinary wako ni uhoro wa mirimu ciothe cirarorerwo hau wako kugura wako riu na arimi aya maheanite ng'ombe ri ona nio makwirwo ni corporate hada idara ni inyu muriendagia hadai lusan ni inyu muriendagia na kiria kingi koguo ni guteithia no uhoro wa kagombe kamwe o muciri ni hathara riu no ukorirwo mundu ni arenda okira kiroko akauga kamunge wiha kameta yakena agakora nige kamire kani keo ngire no agakora thumu no muingi ndegwa aribia ngi twenda othiini wa bururi ni aringia thumu tondu oguo agweta bururi uyu tukoragwo na 5.3 billion liters iria he mwaka na hari icio ri only 660 million ni commercial iria riu woka guku gakora supermarket shelf only 660 million the other 3 billion ni informal riu gakora mundu ni athie ni enderia neighbor ni endia ici milk vending machines na iria ingi na icio riu nicio wonaga haria mbere na mawatho maria maregirwo ni andu nicio gwatuika andu ngienderia neighbor waku no icio ni ciakieherio na mawatho maria me haha thaa ici ri gutire license mundu agubatara kwenderia neighbor kana gutwara kamukawa kauga gaitura icio riu ndukurihio and then another 1.5 billion liters iria andu mahuthagira miciini ko gukora riu acio mena kagombe kararuta lita 2-3 ri ni iria marahuthira muci ko na matara kiendia ko commercial ri ng'ombe no kumaria iramaria na ni kaba mundu tocio akerwo mbeca iria urahuthira kugura thara kugura lusan kana kugura irio cia ng'ombe ona ni nyingi kuri ukoni uragura iria riu kuma kwi mundu ungi ko no ginya tukorwo na paradigm shift ya sector yo tondu uri tha ici ingiaga kurorwo cost na ingiaga kurorwo the quality of feeds the quality ya ng'ombe tondu uguo tukuga ginya nyamuta cancer aflatoxins cihurite irio-ini ici turahe ng'ombe na ni chemicals na how ndenda ukuria tondu uga thiini wa point ici nyanya hena point imwe ya quality tugwikatia to standardize quality ya iria ritu aflatoxins ici ciehere uhoro ucio Alex augire ati ugakora ginya kwina dawa antibiotics thiini wa irio tugwikatia ati iria riri ritu quality yario itiga uturehera mirimu twiciritie ino yenga tureika tondu nona riu ya ekwambiria okuria kwi producers airio tondu nona andu aingi meciragia aflatoxins cia kureho hari irio citu ri ng'ombe no ciheo irio cia aflato no iria riu ri ni chemicals so uti handu ati chemicals egutuika broken down yeherio system ine eigira ng'ombe-ini egukanginya ini yaku so riu icio riu nicio thiini wa regulations mararora arimi aya the processors no ginya ma meet certain standards tondu na testing ni rigikagwo kuria factories ini ciao na hari irio iria mathondekete tukirikiriria in fact ya bwana Jego gejitikiria na ndigukihura processors tondu no itu maito supportaga no processors makamaga kuria matatuagira tondu riu processors chingi maracoka on the production side magathi go support murimi
World Bank na IMF ciarehire nyamu cietagwo structural adjustment programs makieheria extension services. That was late 80s and early 90s. Mũrĩmi atigirwo arĩ wiki. Aya, county government ndirahota go support extension services. Ministry wĩra wayo ni policy. Mũrĩmi atigitwo arĩ wiki. Mũrĩmi atigitwo na quacks aria tugire na few other of course qualified vets na consultants aria makirikuo. Ona consultants kule na quacks. So long as mundu ni aita consultant agoka kwira ng'ombe no ri kilo 15 cia dairy meal. So mũrĩmi atigitwo na quacks. Processors no mahote ko invest back into the chain. Tondu menye production side igethira ona processing de guti kundu irathi no kuhinga makuhinga. As we speak right now, processors aige mana process at between 40 to 60% capacity. No na mena idle capacity about 60 to 40%. Tondu mwena wa production iria ritiroka kugo maraenda gucaria iria ria mutu maekari constitution. Tondu demand nayo irakura na 7%. Production na mwena wa production side growth ni 3%. 3% growth ya sector dramatch demand ya 7%. No jurie processors aria mari bururi ona ni aige including muthuri ucio ragweta na no cio no mwe hakiri aige my invest back in the production as much as matingikihota kuruta wira fiuri no ni magerie kigina kiria marona profit ino to mona between 12 to 17%. My invest back macokia hari mũrĩmi kana ũrĩmi matuire ng'ombe no marakama tondu ng'ombe no ĩngĩkĩhiũkia rĩ kana kamere kana yongeri matigo kihinga kiganda. Ndero turekerie hau PS Nyakera tukirikia kiugo gĩaku kĩa mũco muno kuri mũrĩmi uri uratwirorera ena ng'ombe ciake tarehe umuhandro na kiuga ena mugunda. I have 3 acres of land and 1 cow, but I'm not in a position to build a good cow shed. How can you help me? Alimita na nditio mwe nyingi mwere anyandikire ucio wa cow shed ni joini kuma I'll give a free design. Yes, joini kuma he namba yaku tukirikia PS Nyakera kiugo gĩaku kĩa mũico kuri mũrĩmi uri uratwirorera na mawatho maya meru mokĩte. Ni kwi mũrĩmi tondu riu mawatho maya uguo ngucoketie ngatho kwi minister ni marĩkĩtie ministry ni rĩkĩtie ni maneanĩte bunge kuria kwa delegated legislation. Riu ni arĩmi marĩrie atongoria ao MPs ao niguo matindike niguo mawatho mau magĩtuĩke makĩrĩkie kuria bunge mathie process ya bunge matugo watho na kuri ministry na tukiroraga riu mawatho mau uria mangihota gukorwo makirora mathina maya mothe tondu mathina maya mothe twariririo muthiri matiri mawatho-ini. Uti handu watho-ini warĩtio horo wa taxes, uti handu harĩtio about horo wa foda ukorwo cikireho na thogora munina nini na nginya nyamu nyonaga twi age ya digital tungihota gukorwo tukidigitize process ya value chain niguo tweherie inefficiencies na tweherie very unnecessary costs iria cieho. Ko tuone uria utakuria ministry ona makiroraga mawatho ma tondu makihitukite mani makuhitukire ni bunge twambirie kurara maundu ma mothe tukoretwo tukieririria ni atia tungihota gukorwo tukirehe thogora wa ukuri ucio wa iria athi niguo mũrĩmi ahote kuona kanyamu kanene. Thengiũ mũno. Asante sana. Muthuriti gathi tukirekereria rucini rwa muthi na rukariganwo ni kuhe andu namba yaku tondu marauga woi cumbe. Namba yakwa ndikariganwo ni 0723 331611. Kademe cokererie tondu nie ngeheanie cumbe kilo 100 na ndinaguo ni ithuĩ tuthondekaga. 0723 331611 na muthuri ucio urenda cow barn design. Yes, I'm a certified cow signal trainer. Ni anyandikire message ajire uguo ngumutumira free design. Yes, uguo no gutungikuria sector nguka kuona riu ndenda kuiga cia nyama
icio nĩ njega citikwĩonga trauma ĩrĩa ndonire na ng'ombe ya kwĩonga ndigacoka hau rĩngĩ na mwathiĩ orĩrĩ iruga rĩagĩrĩte gũkerwo mũinũke mũgaka kĩndũ gĩgũkamwo gwakwa ndikenda tũkĩrĩkĩrĩria kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ mũrĩmi kiugo gĩakwa kĩa mũico ngwaria kũrĩ consumer thĩinĩ wa Kenya tunyuaga twitaga per capita milk consumption according to the World Health Organization every Kenyan anyuaga lita 122 harĩ mwaka nĩ tũkũbatara to increase that per capita tunyue iria tuhũthĩre indo cia iria indo ta cheese indo ta ghee indo ta yogurt nĩ tũkũbatara as Kenyans to incorporate maũndũ maya nginya indo-inĩ citũ tayo ni andũ aigana mena cheese in their fridge na nĩ cheese gũthondeka cheese kilo ĩmwe kũbatara lita 10 cia iria koguo rĩ tũngĩhota ku embrace products ici nyingĩ iroka ici ingĩ cia iria tũkũhota ku increase consumption ya iria and that way consumption ya igũrũ unayo demand nayo production ĩgwĩkate mũrĩmi ndagakue ngoro ithuĩ twĩ Tunnel of Consultancy Limited nĩ tũsupportaga arĩmi nĩ tũkaga mĩgũnda nĩ twĩkũhe we know how to feed ng'ombe nĩ twĩkũhe ng'ombe irio nĩ twĩgwakĩra ng'ombe kiugũ nĩ twĩkuonia mũrĩmi ũrĩa gũthondeka mbeca nĩ twĩgũtukania mũkimo nĩ twĩgwĩka segment feeding nĩ twĩgũcora kiugũ kana ng'ombe 100 kana ng'ombe 5 kana ng'ombe 3,000 ici kũrĩ kiugũ tũraka Mogadishu kĩa ng'ombe 3,000 Mogadishu yes rĩu koguo rĩ na twĩ mabũrũri kenda thĩinĩ wa Afrika koguo rĩ mũrĩmi nĩ ahũre thimũ ĩyo tũteithanie twake tuthondeke industry itũ ithuĩ emu itũ as a company nĩ kuongera iria rĩa Kenya riume 5.2 to 10 billion tucoke tuongerere the quality ya iria tucoke tugũithie the cost of production lita ĩmwe ya iria mũthenya ũrĩa tũgeka maũndũ macio rĩ tũkona nĩ twathondeka maũndũ ideally lita ĩmwe ya iria yagĩrĩirwo nĩ gũproduce na mbeca cigana ideally tũngĩrora nginya globally na kĩrĩa na kũrĩa kũngĩra kũrathiĩ rĩ lita ĩmwe ya iria ĩbatiĩ kuma ciringi 15 nginya ciringi 25 ndĩgakĩre hau ithiĩte mũno ciringi 25 ithiĩte pio ciringi 25 nĩgetha mũrĩmi ũcio naheo 33 kana 34 kana 36 at least nĩ agũthondeka kĩndũ anything above 25 hena gathĩna nĩ kũhĩa no ũmenye arĩmi mara produce iria na ciringi 40 nĩ maũndũ marĩa tugire maũndũ matandatũ water stress heat stress social stress protein deficiency energy deficiency sugar mineral deficiency poor cow comfort arĩmi mena maũndũ gũkamaga na dairy meal atĩ nĩgetha ng'ombe ĩrute iria na ĩrakamwo kilo iria agwetire 4 kana 5 no augire ng'ombe no nginya ikamwo na dairy meal atĩ nĩgetha ng'ombe ĩrute iria hau kamwĩra aruta kilo 4 matigatũme hiũkĩrwo Santi ngatho nyingĩ mũno thank you cokia ngatho mũno rũcinĩ rũrũ na nĩ tũkenaga twamwĩta nĩ mwĩtĩkagĩra gũka twakorwo tũgĩatũrana meciria na kwaranĩria na andũ aitũ inyuĩ othe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra rũcinĩ rũrũ asanteni sana pia Nyakera wacoka mageithie mũno na no tũka kuona ndrona ũkiuga Murang'a nĩ kũrĩ marĩu atiri ũndũ ũngĩ rĩu nĩ mũfocusĩte nĩ ũrĩmi tũrĩme gũkumia Asante ngatho nyingĩ mũno Alex umana PS Irũngũ Nyakera na asante sana ngatho nyingĩ mũno nyingĩ tuma na mũthuriti Alex gathi twacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wanyu wa kuoya kamweke kau gagũka na kwaranĩria na ithuĩ tumwena ũrĩa ũngĩ wa studio kwĩna mũthuri nake wĩ mwena ũcio wa production ya irio mũrĩmi njorua mĩte ngano nyingĩ mũno Ken geithĩka rũcinĩ rũrũ ndageithĩka mũno nĩ wahũrĩra ndefe mũno no ngano ĩno nĩ omire ngano no ũrarĩma no tũrarĩma no rĩu mĩumĩrĩria ya gwitũ nĩ ũkĩũĩ nĩwe ĩkoragwo ĩ thĩna kengwe karũgano twarĩmire ngano na mũndũ ũgwĩtwo Kimelia Rap Kimei tũgĩthiĩ na kũrĩa Narok kũrĩma ngano twahũragĩrwo tũkerwo atĩ tũrĩhe andũ andũ ta 50 ati akuhura mareve makoita ta nyoni mũndũ wothe wanarĩma ngano rĩ nĩ oĩkarũgano kau ka nyoni rĩa mũico umaga ũrutĩte rwĩmbo rwaku hau okoinĩra nyoni
Thank muno Njenga. Twacokire ningĩ nĩ ũhũrĩirwo thimũ nĩ wĩrirwo ĩhĩ ngano yaku nĩ kũhĩa ĩrahĩa nĩ mbaa tũma mbeca cia mbaa rĩngĩ tũkĩhanda mũrĩmi nĩ akoragwo na thũ nyingĩ mũno no nĩ wega ũguo mũrathiĩ na mbere na gũkorwo mũkĩarĩrĩria maũndũ maigana ũna nĩgetha mũrĩmi agataũkwo hihi maũndũ marĩa angĩhota gũkorwo agĩka ũrĩa magĩrĩire nĩma na thengi mũno andũ maumaga kũnene Ken ngatho nyingĩ mũno we nĩwe wĩkuo wĩra marĩkũ twarĩrĩirie rũcinĩ rũrũ rĩu mũthenya wa mũthenya tũkũrũga nginya kũrĩa mwena wa Malindi na tũkĩrora nginya ũhoro wa ithurano cia kahũa na kĩ na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kũrehe athuri acio nĩ njũĩ arĩmi nĩ mataũkwo maũndũ maigana ũna thengi Njenga asante thank you muno mwĩrĩre wa ceceni ya Inooro TV yuma ndereti njega mũno nĩ njũĩ no hataũkwo maũndũ maigana ũna tũraugaga atĩ ng'ombe yaku no nginya ũmĩkame na dairy mill hau uguo hihe maũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka na rĩu ijagwo Ken wa kũrareke tũtwarane hamwe na andũ 15 mwerekeri wa kodi kana kwa tũtwaji hau andũ 15 nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa barabara na angĩ magatigwo na ndoro hĩndĩ ya mũtino wa ngari ũyũ ũhanĩkire rũcinĩ rũrũ barabara-inĩ ya kuma Malindi gũthiĩ Mombasa mũtino ũyũ ũhanĩkire mwena wa kwa Mikiu rĩrĩa bathi igĩrĩ iria igũthanire bathi ĩmwe ya kambuni kana bathi ĩmwe ya kambuni ya Muhsin ekumaga mwena wa Mombasa agũthiĩ Garissa nayo ya kerĩ ya Sabaki Shuttle ekumaga mwena wa Malelani igĩthiĩ mwena wa Mombasa arĩa magurara nĩ matwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Malindi Hospital gũkũ maabitha a borithi magĩthiĩ na mbere na ũthuthuria makĩria tuma pole shito muno kũrĩ arĩa othe mahutĩtio nĩ mũtino ũcio tũgakĩũria hihi matereba marĩa marahũthĩra bara magakorwo mena ũigĩrĩrĩki makĩria na madirekta amwe a ithĩi cia macani mwena wa Nyĩrĩ nĩ mararegana na ithurano cia madirekta iria itanyĩtwo gũtabanio juma yũkĩte na mwandĩki witũ Martin Mũnene tondũ nĩwe ũkoragwo mwena ũcio wa Nyĩrĩ nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake gĩthĩi-inĩ kĩmwe mwena ũcio reke tũnyitanĩre nake makes the project be nĩwega Ken na tũrakũmũkĩra na njĩra yagĩrĩire na njuge atĩ toguo rakiuga twĩna director me haha na ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩgetha tũkĩmenye mũrũgamo wa ngwenda ũke haha twanjie nawe ũnjĩre wĩtagwo atĩa na ũnjĩre atĩrĩrĩ rĩngĩ nĩ kĩnyuĩ kĩratũma muge kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthurano gĩtiagwo nĩ gũkorwo gĩgĩkwo kahinda gaka ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mũkundi wa Mbũgũ na ndĩ director wa Chinga Tea Factory kuma Ũthaya no nyende kwĩra mũkũria na mũthikĩrĩria atĩ November ya 2020 gĩthurano nĩ gĩetĩtio na CS agĩthiĩ igoti-inĩ Nairobi na akĩgeria kũrũgamia gĩthurano no ageria kũrũgamia gĩthurano igoti nĩ rĩateanĩirie cira ũcio na agĩthiĩ Mwambatha na akĩrũgamia gĩthurano koguo tũkauga atĩ agĩkorwo ithuĩ nĩ twendete bũrũri witũ na watho wa bũrũri witũ tondũ kwĩna court order ĩrũgamĩtie gĩthurano koguo gĩthurano kĩrũgamĩtio nĩ court order gĩtagĩrĩirwo gũkorwo gĩthiĩ na mbere na rĩngĩ ngwenda ũkĩhaha nawe ũnjĩre wĩtagwo atĩa kwa njĩra nguhĩ na ũnjĩre wĩrĩ nĩkĩ rĩngĩ kĩratũma uge gĩthurano gĩtiagwo nĩ gũkorwo gĩgĩkwo kahinda gaka rũgama hau njĩtagwo Christmas Kenywa Rũitha director Gathu's Tea Factory na gĩthurano kĩa factory kĩgabanagwo nĩ kĩmũtatara ũrĩa gĩthondekagwo no gĩkĩ kĩrathura mweri 10 gĩtirĩ na mũthingi ya gĩceria na directors na makona matĩrĩirio makĩro gĩthurano kĩrathurano tũthuranaga kuma buying center tũgoka nginya factory na nĩkoragwo na designated polling stations koguo gĩthurano gĩgathuranwo nĩ farmers in a fair process njega mũno nĩ kũrĩ rĩngĩ mangĩrora mauge inyuĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mogarũrũku marĩa maroka thĩinĩ wa sector ya macani he andũ mangiuga nĩ mũrahũrana namo rĩngĩ ũhoro ũcio inyuĩ mũngiuga atĩa kwĩrĩria no njuge atĩ ithuĩ twĩ directors tũtiraregana na magũrũrũku macio kĩrĩa tũrenda nĩ mũtaratara mwega
uroka ura affect kuma mũrĩmi na harĩa okĩambĩrĩria-inĩ nginya ithurano ciĩkwo na ningĩ tondũ tũrĩ athuri ona ithuĩ twĩ directors nĩ farmers no makatwone factory citũ nĩ iraranwo wega na tũingĩenda andũ meke atĩ maume na kũu nja mathurwo arĩa matagĩrĩirwo nĩ gũthurwo rĩngĩ we mũno nĩ ũhoro wa waragania kana nĩ watho mũrenda kũrũmĩrĩra kana he arĩa mangiuga rĩngĩ nĩ mawĩra wanyu mũrageria kũgitĩra ũngiuga atĩ ũhoro ũcio ti mawĩra maitũ tũrageria kũgitĩra tondũ ona watuona ithuĩ twĩ directors nĩ tũkoragwo na mawĩra tũrutaga maitũ koguo ũyũ no wĩra wa mũingĩ tũkoragwo tũkĩruta no twende ona tũgĩka gĩthurano twĩke gĩthurano na mũndũ ona akorwo nĩ acindwo na njĩra ya kĩhoto na nĩguo agĩcokerere mawĩra marĩa mangĩ arutaga no tũrenda mũtaratara ũrĩa ũigĩtwo nĩ watho ũtũmĩke na nĩguo ithurano ciĩkwo na njĩra ya kĩhoto nĩ kĩhoto tũrenda na waragania yes kurekereria mogarũrũku maya maratuĩka nĩ megũkorwo magĩcenjia sector ya kĩndũ gĩgwĩtwo macani na njĩra njega rĩngĩ we na meciria maku nĩ atĩa kũngĩkwo sector ĩno ĩgacire gũkĩra ũrĩa huana thaa ici mogarũrũku marĩa marehetwo nĩ Munya Act nĩ mogarũrũku ta 40 na kĩndũ na ti mothe tũrauga nĩ moru mamwe nĩ mega na nĩ mega makĩria formation ya T-board nĩ njega mũno no harĩ maũndũ mangĩ na mangĩ tũraigua ithuĩ nĩ makũhinyĩrĩria mũrĩmi na nĩ magũtwara factories citũ na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega na macio nĩmo tũrauga nĩ magĩrĩirwo kũrorwo na njĩra ĩrĩ na kinyi na nĩguo makorwo makĩrehe mogarũrũku mega ma gũcokia kũrehe mbeca mũhuko-inĩ thĩinĩ wa mũrĩmi kĩrĩa tũrabatara nĩ mũrĩmi akorwo akĩbenefit makĩria no nyende kuga atĩ ũngĩrora experts kũrĩ andũ aingĩ mũno experts marĩtie na makauga administration ya majani nĩ ĩkoretwo rũgamĩrĩirwo wega mũno na koguo tũmaũndũ tũrĩa mangĩ tũngĩhota gũcenjio twagĩrĩirwo gũcenjio na njĩra nginyanĩru na nĩguo nginya mũrĩmi nake agerie kũbenefit ngĩkũrekereria nĩ rĩ gĩthurano kĩagwo nĩ gwĩkwo kana nĩ rĩ kĩagĩrĩire kũringana na memorandum and articles of association section 90 yarĩtie 1/3 directors go on rotation every year so gwagatina ka mĩaka 3 nĩ tũkoragwo na akũria acinga akũria arĩa marĩ 7,800 nĩ makoragwo na nafasi ya gũcenjia directors atandatũ othe tondũ director erĩ nĩo mathiaga gĩthurano na koguo every November nĩrĩo directors mathuragwo na kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo ya gũthura directors acio erĩ koguo o mĩaka 3 directors othe a factory nĩ makoragwo mathiĩte rotation na nĩ makoragwo na arĩmi nĩ makoragwo na nafasi ya gũthura director ũrĩa marenda ndĩraigua andũ makiuga atĩ andũ macoke gĩthurano-inĩ gũthurwo merurĩre directors arĩa marenda niĩ ndarĩ mũthure na no ũnjiguithirie atĩ ndathurirwo nĩ andũ mataranyenda koguo niĩ ndathurirwo na ndĩ wabici na wabici yakwa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthira mweri wa 10 mwaka ũyũ koguo mweri wa 11 nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩthiĩ gĩthurano thurwo rĩngĩ kana akũria mandege na mangĩkĩndaga mathure mũndũ ũrĩa ũngĩ mangĩthura nowe ngũ-support yes nĩ ndereti tũngĩthiĩ na mbere nayo na tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ũririkane ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo macani nĩ ũhoro ũkoragwo kana ũrehaga ũrugarĩ tondũ wĩna andũ aingĩ marĩmaga ũhoro marĩmaga macani nĩ kũrĩ arĩa marauga atongoria a kĩndũ gĩgwĩtwo sector ĩno nĩ mararũgama na makaregana na kĩndũ gĩgwĩtwo mogarũrũku na makauga aca ithuĩ tũrenda mogarũrũku mekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũhoro wa gĩthurano nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mogarũrũku maya matanyĩte gũkorwo makĩarĩrĩria arĩa meho gĩtĩ-inĩ thaa ici makauga atĩ matiraregana na gĩthurano na makauga he mũtaratara ũrĩa ũgwo nĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo na kahinda karĩa kagĩrĩire gũkorwo gakĩrũmĩrĩrwo na arĩmi nao makauga ĩhĩ tũrenda gĩthurano gĩkorwo gĩgĩkwo o rĩu nĩ kĩũria gĩa gweterera tũkĩone mũthenya wa kiumia mũthenya wa kĩndũ gĩgwĩtwo Saturday ya kinya tũkĩmenye kana nĩ gũgakorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthurano kana andũ nĩ megeterera kana nĩ atĩa gũgũthiĩ na mbere no gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ atongoria marauga no mende kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthurano kiambe gieterere gaucokeria studio kuma kaunti ya Nyĩrĩ niĩ njĩtagwo Martin Munene thengio Martin Munene nĩ tondũ wa riboti ĩyo nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũmathĩra mangĩ kuma mwena ũcio na tũkĩrora kũrĩa